Magana 2, Ngai akũrathime. We kĩra cigana? 5, Ngai akũrathime. Ũkai, kĩrĩa mũndũ enakĩo ndeherai. Kaĩ mũtekũhothaga? We twambe tũiguane, ti mũcango. Oke mũtikũhothaga tondũ mũtiroka. Ine ciringi 2,000, Ngai akũrathime. God bless you. Ciringi 500, 500, ĩni ndeherai we. Ciringi 200. Tigana nacio haha nĩ ũhoro ũrĩ ine 1,000. Cokai ithuĩ ithuĩ ũyũ ti ũndũ mwega. Ũyũ maandĩko maugĩte karĩ ũndũ ũrĩkũ mũthaka ũtarora nyũmba ĩmwe maikaranĩtie me hamwe. 5, maitũ witũ nake nake nĩ arũgama 5. Ngai. Ngai akũrathime. Ine wendo wanyu. Miriam Mzungu 1,000. Ine. Kĩ 200. Mungu akubariki. Ũyũ nĩ wendo ũhana atĩa? No kũiywo nĩ thungura ithatũ yanyitire. Ndamwĩra mũke okorwo arigwo gũthiĩ kũrĩa ake nĩ kũruge mũciĩ, rehe mbeca icio haha, rũciũ nĩ rũkererera nĩguo maandĩko maroiga. Ciringi 500. Ini ũyũ ma ciringi 2,000. Ngai arokũrathima. Megi megi. Megi megi arecigana ciringi 500. Black Beauty 500. Kũrĩ ũngĩ ũtigarĩte ikaire thĩ haya rĩu mũndũ uma na cia kũhotha nĩ athiĩ hau. Ngai akũrathime 1,000. Rĩu mũndũ uma na cia kũhotha, thiĩ hau ũhothe hau, ndeherwo ciĩkĩrwo haha tũhoe. Mwabangana atĩa? 500. Ciringi 500. Ciringi 500. Andũ amwe nĩndamenya maragũkaga nĩ thimũ ciao gũkua ĩ. Rĩu rĩ mwena ũcio nĩ kwahothwo, mũtinahotherwo ona kĩ. Rutai cianyu mũikie hau mũke. Haya, kama hakuna mwingine, rĩu nĩ ndĩreciria ĩni ĩ marakĩhotha andũ arĩa mauma na cia kũhotha, thiĩi hau ĩni, thiĩi mũhothe ndeherwo arĩa mauma na cia kũhotha. Ĩni makwĩrĩriei harĩa, kwĩrĩriei biũ we ona kĩrĩma kĩaga gũka nĩ Musa wathire. Kwĩrĩriei hau. Musa ũrĩa kĩrĩma gĩtiroka na nĩ kĩhinga nĩ gĩkũhĩa atarĩ ho. Ĩni basi weka hii hapa sasa. Peris, weka hapo. Rĩu mũtumia ũcio githĩ ndarĩhĩte nyũmba ona arĩ mweri 1, Na akahota kuona o kanyamũ ga kũrĩa thikũ cigana ũna. Ĩni. Ah, angĩkorwo family mena matega rĩu mũnengere nĩgetha mathianie na family nĩgetha rĩu moke nĩgetha tũmahoere. Ũka ngeithia ciũke, yoha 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 kairĩtu nĩgetha rĩu tũmũhoere. Amen. Rĩu o mũndũ nĩoe moko make merĩ ũguo ehũrĩre rũĩ. Atĩa ndiwe? Mũgũthiĩ nĩgetha mũkanie nĩgetha tũmũhoe. Angĩkorwo mũtirĩ mũgũka haha tũmũhoe. Jesu niwe thayũ wakwa, Jesu niwe thayũ wakwa, Jesu niwe thayũ wakwa, tondũ nowe mwega. Gĩũke tũthiage nawe, gĩũke tũthiage nawe, gĩũke tũthiage nawe, tondũ nowe mwega. Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, Jesu wĩ gĩkeno gĩakwa, tondũ Gĩũke tũthiage nawe tondũ nowe mwega. Jesu niwe thayũ wakwa. Jesu niwe thayũ wakwa. Jesu niwe thayũ wakwa tondũ nowe mwega. Mwathani, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, nĩ tũkwenda Mwathani gũgũtĩĩa mũno mahinda maya ma hwaĩ-inĩ nĩ tondũ wa wega waku ona wĩhokeku waku, nĩ tondũ Mwathani nĩ watwarĩria na njĩra nene mũno na watũkania ũhoro wa gwĩkĩrĩra mwĩrĩ tũriganĩrwo nĩ kũrutĩra mũtharaba wĩra. Na rĩu Ngai witũ, mbere yaku nĩ tũrĩ na bamĩrĩ ĩrĩa ĩtanĩtio na mũrũ wa ithe witũ Sam, matongoretio nĩ nyina mũmũciari, mũtumia wake na andũ ao. Ngai, nĩ tũkwenda gũgũthaitha ihinda rĩrĩ ũhekererie thayũ wa ma thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩrĩ nĩ ihinda iritũ ngoro-inĩ ciao, no nĩ tũrĩ we Ngai nĩ ũkaga ũkaheana thayũ ũrĩa ũtakaiywo nĩ mũndũ. Nĩ ngwenda Mwathani ũtonye ngoro-inĩ ici nĩgetha ũmomĩrĩrie. Nĩ ngwenda Ngai ũtonye ngoro-inĩ ici nĩgetha ũmere wega, nĩ tondũ ciugo ciaku Mwathani nĩ ihehagĩrĩra mũndũ wega. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo, ĩtĩkĩra Ngai witũ kũmahutia na ihutia rĩa mwanya, nĩgetha Ngai wa matu-inĩ, tondũ rĩu Sam nĩ arĩkia kũmatiga, memories iria mararĩ nacio thĩinĩ wa ngoro ciao itũre imakenetie. Ngoro ciothe arahutirie bamĩrĩ-inĩ itũre imakenetie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ngai wa matu-inĩ, nĩ njũĩ nĩ kũrĩ ithenya rĩatigwo nĩ Sam rĩtangĩhota kũihũrio nĩ mũndũ kana mĩario ya andũ ona ciĩko ciao. Ngai witũ, we nĩwe ũngĩhota kũihũria ithenya rĩu. Nĩ twagwĩta nĩgetha ũke ũrĩihũrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Ciugo iria aragia cia thayũ rĩu ĩraga andũ aya, gĩkeno ararehagĩra andũ aya rĩu marehagĩre, kũũmĩrĩria aromagĩrĩria andũ aya rĩu momagĩrĩrie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ tũkwenda kwambararia mũtumia wake na mwana moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ rĩu nĩ matuĩka aku. Ngai, marorage, nĩ tondũ rĩu nĩ matuĩka aku. Ngai, mateithagie, nĩ tondũ rĩu nĩ matuĩka aku. Ngai, matwarage no no umaranagie nao. Oh yes. Ndũkanareke nyũmba ĩno yatigwo nĩ Sam ĩkanyarirĩka. Ndũkanareke Ngai makagwa moko-inĩ marĩa mohĩgĩrĩire kũninana. Ndũkanareke, Ngai witũ. Ĩtĩkĩra Ngai witũ tu kũmateithia, tondũ we nĩwe ũteithagia mũndũ. Nĩ tũĩ no twethe ciugo iria tũngĩmera ta andũ, no we no ũmere wega gũtũkĩra. Naguo muoyo wa Sam, Ngai wa matu-inĩ, rĩu nĩ tũkwenda kũmatigithũkania na iroto iria irotagwo nĩ mũndũ rĩrĩa marĩkia gũthika mwendwa wao. Ĩtĩkĩra Ngai wa matu-inĩ gwĩtana kũrĩa gwĩtanagwo nĩ andũ makuire kũmeherere, ona Mwathani kumagĩrĩrwo rĩrĩa metoro. Ngai wa matu-inĩ, matikanoimĩrĩrwo, nĩ tondũ maandĩko maku maroiga we ũrĩ Ngai wa arĩa marĩ muoyo. Tuĩka Ngai wao, Ngai witũ, tuĩka Ngai wao, nĩgetha ũmarorage no maikaragie ũtukũ, maikaragie na mũthenya thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Reke wĩra mwega wa mũtharaba ũrĩa watwĩra ũrutĩke igũrũ rĩa bamĩrĩ ĩno. Kĩrĩa Samu angĩarehire kwao, Ngai nĩ ũkwarahũra mũndũ wa gũkĩrehe. Kĩrĩa angĩragĩire kwao, Ngai wa matu-inĩ, nĩ tondũ wake arahũra mũndũ akĩrehe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Rĩu kuma ũmũthĩ mohithanie. Mwathani, ndũkanareke Ngai wega ũrĩa ũrarĩ na Sam ũrĩre o ũguo tũhũ. Angĩkorwo nĩ araiguithanagia andũ aya, marahũrĩre mũmaiguithanie. Angĩkorwo Ngai wa matu-inĩ nĩ aramacokanagĩrĩria, macokanagĩrĩria rĩwe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Na kwa guoko gwaku gwatha kũrotũra igũrũ rĩao. Twarathĩra mwana wake nĩ egũkũra na nĩ agatuĩka kĩndũ kĩa bata mũhuro ũyũ wa riũa. Twarathĩra mũtumia wake nĩ egũtherema ona nĩ ambĩrĩria ũmũthĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩ egũkinyanĩra na nĩ egũtuĩka kĩndũ kĩa bata, nĩ tondũ arĩ o mũbango-inĩ waku. Ngai witũ, marathime no manyitagĩrĩre. Rĩu heana hinya ihinda rĩrĩ tũgũthiĩ kũmũhurũkia. In the name of God the Father, God the Son and God the Holy Spirit. Amen. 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 Mahũrĩre irũhĩ rwega. Rĩu ihinda rĩrĩ nĩ ngwenda gwĩta mũcokia wa ngatho. Mũgũikara thĩ o ndagĩka ĩmwe, ũrĩa ũracokia ngatho oke, nĩgetha arĩkia nĩ tũgũtongorio tũthiĩte na hau. Ndaigua tũgũtiga ngari o haha, nĩguo tũgũtiga ngari o haha, nĩ tũkũrorerwo tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũciĩ ũrĩa ũharĩrĩirio Sam. Mũcokia wa ngatho ũka nĩgetha ũcokie ngatho. Nä tå hå rä re bishop witå rå hä wega nä å ndå wa wä ra mwega. My Lord Bishop na atungatĩri arĩa matũcereire a JCM na arĩa angĩ na andũ a gũkũ itũra rĩrĩ, andũ a JCM na ithuothe, Bwana Yesu asifiwe, Mwathani agocwo. Amen. Bwana Bishop, itanamba kwaria ona kiugo ona kĩmwe, nĩ kwenda Julius na mũtumia waku mũke ndagĩka ĩmwe. Bishop matũrĩte marutĩte wĩra wake mekũrĩa Nairobi na magacoka makanyitana na chairman ũrĩa maratongoragia kamĩtĩ kũrĩa Nairobi. Nĩ ngwenda woe ndagĩka ĩmwe tũgayane na ndagĩka ciakwa, ũcokerie andũ aya ngatho na mũrutanĩtie wĩra nao, ona nĩ twagũcokeria ngatho. Mũndũ ũyũ nĩ mwega tondũ nĩ aranyitĩrĩire Sami na njĩra ngoro nene mũno, na we wĩ wa ngoro itũ, we wĩ wa ngoro ya JCM, tondũ JCM nĩ ũhoro wa kũiguanĩra kũiguanĩra. Cokeria andũ aya ngatho ndagĩka ĩmwe tu. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Amen. Bishop, atungatĩri, athuri a kanitha, arata aitũ, wenye wenzetu wenye tulikuwa tunafanyaga kazi nao, wenye tulikuwa tumefanya hadi siku ya mwisho na Sam, ningependa kuwashukuru wote kwa vile mmetushikilia kama familia. Hatuchukulii kama ni jambo la kawaida, no nĩ mũgegetie ngoro citũ nĩ ũndũ wa gũcoka mĩhuko yanyu, kanitha gũtũnyitĩrĩra wa JCM, kanitha ici ciothe cia mĩhang'o gũtũnyitĩrĩra, ona kanitha iria ingĩ, arata aitũ othe. Nĩ kuga Ngai wa muoyo amũrathime mũno, amwĩke wega, na mũngĩkabatara mũtikanage. Ngai wa muoyo amũrathime mũno. Mahũrĩ rũhĩ rwega. My Lord Bishop, kwenda gwĩcokeria ngatho, ndakwĩra nĩ thengiũ mũno ũndũ wa gũka na ithuĩ ta athuri a JCM na kanitha wa JCM Men Council na Women Council, no tuge actually twaigua tũtĩĩkĩte mũno nĩ ũndũ wa we gwĩtĩkĩra, Bishop, out of your very tight schedule gũka gwĩtĩkĩra kũrutĩra one of us igongona rĩrĩ, na tũkaigua twĩtĩĩte twĩ JCM, ti atĩ nĩ ũndũ wa ũndini, no nĩ ũndũ wa ngoro ĩyo yaku, atĩ we ndũrĩ mũnene na ndũrĩ mũnini na ndũrĩ mũtongu na ndũrĩ mũthĩni, ũrutagĩra ithuothe igongona. Ngai wa muoyo akũrathime, Bishop, nĩ ũndũ wa ngoro yaku njega, na Ngai arogũtũria matukũ maingĩ nĩgetha ũrutagĩre andũ aya wĩra. Na rĩu nĩ muona wĩra nginya ũrĩa aruta nĩ atĩ nĩ atema itemi nene, itemi nene mũno harĩ famĩlĩ ĩno yatigwo nĩgetha merũgamie. Neyo nĩ ngoro ya Ngai. Tupigie Bishop wetu makofi mazuri. Nĩ ngwenda gũcokeria ngatho kanitha ũngĩ ũretagwo wa Glory, ũcio wa Pastor Jane. Rĩrĩa tũrarĩ ũhoro wa macakaya, nĩ maratũnyitĩrĩra na njĩra nene mũno, na kanitha ingĩ cia mĩhang'o nyingĩ o mũthenya. Koguo athuri a mĩhang'o na chairman, thengiũ mũno, wĩra ũyũ nĩ mũratũteithirie mũno na ũrakorwo wĩ mwega, na ũguo nĩguo wega. Koguo no ndĩmũcokerie ngatho. Nĩ ngwenda gũcoka njokerie andũ a JCM. Reke ngwĩre, Bishop, ona ta rĩu ta Sunday rĩrĩa twathiĩte macakaya, andũ a JCM twathiĩte nĩ twetarire, twathiĩte andũ 500, mbathi 4 cia roba, twathiĩte macakaya ma mũndũ ũyũ, na ũcio nĩ ũndũ mwega mũno. Ndĩracokerie Ngai ngatho nĩ kuona atĩ kanitha nĩ ũrarutithania wĩra hamwe na tũrathiĩ wega, na nĩkĩo ũrona kwĩna andũ aingĩ guo, Bishop, nĩ ũndũ wa ũnyitanĩri. Koguo ngwenda kũmwĩra andũ a JCM harĩa arĩ, ndaigua ndĩmũcokeirie ngatho mũno, na Ngai wa muoyo amũrathime, na akorwo hĩndĩ ciothe onawe ũngĩgakorwo wĩna need, Ngai agagũcokeria ngatho na agagũtũmanĩra nĩgetha ũgateithio. Andũ a mwatũnyita wega, nĩtuoka wega, mararutire wĩra wa gũthiĩ kũharĩria harĩa tũkũhurũkia Sami, nĩ mũratũteithirie wĩra ũcio, na nĩ njũĩ nĩ hega na nĩ tũgũthiĩ kũhurũkia Sami. Koguo o we wĩ haha, ongorwo he kaũndũ ũrekire, onokorwo nĩ ciringi yaku ĩmwe kana ihoya kana ũndũ ũrĩa wĩkĩte nĩ ũndũ wa kũhurũkia wĩra wa Sami, wĩigue ũcokerio Ngai ngatho mũno nĩ ithuĩ, na Ngai wa muoyo amũrathime na amuonekanĩre. Asante sana na tunashukuru sana. God bless you. Amen. Tupigie our chairman makofi na niĩ chairman gũcokerie ngatho tondũ mũthuri ũcio atongoragia athuri makĩria ma 4,000 na nĩ amamenyaga, tondũ kanitha witũ Ngai nĩ agĩtũrathimĩte na andũ, na mũthuri ũcio gũtirĩ mũthuri atamenyaga, na gũtirĩ mũthuri ũtahotaga gũkinya moko-inĩ make e mũrwaru kana e sawa. Na ona rĩrĩa ndĩrenda gũteithania kũrĩa kanitha-inĩ, njĩtie mũthuri ũrĩa wĩna thĩna, nĩ ahotaga kũhe mũthuri wĩna thĩna. Ũguo nĩ ngwenda gũcokeria ngatho my chairman, nĩ tondũ niĩ nĩ ndĩraohekire, no nĩ ũratemire itemi inene mũno mwĩna athuri aya mũtongoragia athuri nao. Na ngakena nĩ tondũ nĩ mwanyitĩrĩra Grace na njĩra nene, na rĩu Grace nĩona arĩ moko-inĩ mega, kana tiguo? Family nĩ muona ta Grace atigwo moko-inĩ moru? Atigwo moko-inĩ mega, na aya nĩ athuri Ngai arathimĩte. Aya nĩ andũ mangĩmenya ona ũrĩa Grace ekũruta wĩra na onagĩre ciana cia mwana wake kĩ gĩa kũrĩa. Koguo family, mũmĩrĩrie, nĩ tũmwendete mama, nĩ tũkwendete, na wĩiguage Sami arĩ oho. Ũngĩũka JCM uge nĩ ũrenda kũnyona, nĩ ta wona Sami, na ndũkagirio nĩ mũndũ. Ũguo ũmĩrĩrie na Ngai atũre agũtongoretie, na kairĩtu gaka tondũ nĩ ndakarĩria, ũkanyite nĩgetha ũkarũnge nginya geke atĩa, gakinyanĩre. Ũguo ihinda rĩrĩ nĩ ngwĩhoya, ndiũĩ tũrathiĩ handũ haigana, tũgakinya rĩ? Eh? Tũgũkinya o rĩu. Ũguo nĩ ngwĩhoya athuri a kanitha, haha nĩ tũgũkua mwĩrĩ, na nĩ ngwendaga mũthuri ũyũ, tondũ nĩwe ndĩrona akĩhiũka gũkũ, nĩ wega wĩre andũ aka kũrĩ gĩa kũrĩa. Thank you, Mugathe Bishop and your team. Nĩ ndacokia ngatho mũno na nĩ ndatĩĩka mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũka gũtũtunga.